Marũrũ ma ng'aragu marahanĩte ta mahumbĩrwo nĩ mambura ma thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ, cituranĩirwo hamwe na mbura ya ihinda inini ĩrĩa ĩraurire mwaka mũthiru ũkĩinĩkĩrĩra na no ĩrathiĩ na mbere kũndũ kũmwe, ĩndĩ rĩu thirikari yugĩte atĩ marũrũ mayo no kwĩhĩrĩria marehĩrĩria, rita rĩrĩ magĩtamba nginya kaũntĩ iria citũire ciĩhũnĩtie. In Kirinyaga we have Gathigiri and Kiriti wards, and these need interventions. In Kiambu, we have wards like Kalimoni, Mugudha, Theta, Wetaithie, and others. Nakuru, we have seen Gilgil, Mogotio, Hell's Gate, also affected by the drought. And Muranga, wards like Mugumo, Kanyanyaine, Rwathia. Thirikari rĩu yugĩte atĩ marũrũ ma ng'aragu mahatĩrĩirie kaũntĩ kenda iria nĩ Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui na Kajiado. Kaũntĩ ingĩ 13 cierekeire ũgwati-inĩ ũyũ iria nĩ hamwe na Nyeri, Meru, Laikipia, Tharaka Nithi gatagatĩ kaingĩ. Ciana makĩria ma 960 no cinyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya kwaga irio. Ona angĩkorwo thirikari nĩ thugundĩte mũbango wa kũgũrĩra arĩmi na arĩithia mahiũ marĩa me ũgwati-inĩ ũyũ, makĩria ma nyamũ cia gĩthaka mirioni 2.5 ciaya gũkua kwaga mĩtaratara ya gũcikinyĩria maĩ na irio. So the government has done a lot of intervention on livestock offtake. We are trying to educate the pastoralists the need to dispose of their animals as we give them update on the drought situation. I take this opportunity to assure fellow countrymen and women that the government is committed to building resilience in order to ensure that our state of preparedness moving forward is taken care of and no life will be lost to hunger forthwith. Ũgwati wa ng'aragu ũtambĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, ĩndĩ Kenya nĩyo ĩhatĩrĩirio makĩria, na thirikari ĩroiga atĩ mabũrũri macio mangĩ mericĩte nĩ ũndũ wa kwaga kũndũ kwariĩ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura kwa ihinda iraya ta ũrĩa rũgongo rwa bũrũri wa Kenya rũkoragwo rũtariĩ. This is the worst drought in 4 decades, in 40 years. The impacts would have been worse if those mitigations did not work. What we need to do is to scale up, refocus, and see what more we can do. Because of the effects of climate change, the drought is getting more frequent and more severe. Thirikari yugĩte atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũtambũra icigo iria cirabatara ũteithio wa naihenya na ĩkĩnyitanĩra na ikundi citarĩ cia thirikari, kambuni citarĩ cia mũingĩ na Akenya kĩũmbe ĩrakinyĩria arĩa mahutĩtio irio na maĩ kũrĩ nginya mahiũ, mbeca na ũrigitani ũtarĩ marĩhi, itemi-inĩ rĩa kũhonokia mĩoyo, o ĩkĩaragĩra tabarĩra cia ihinda iraya ta wenji wa ndemu na kũgacĩrithia ũrĩmi kũndũ kũrĩa kũmũ nĩguo kĩhonia kĩa gũtũũra kĩonekane. Thank you very much. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ kĩo kĩayo gĩa kũhatũra bũrũri kuma thĩna-inĩ wa ng'aragu kĩna umithio, ĩthiĩte na mbere na gũtambũrũkĩria Akenya guoko arĩa mena ũhoti na wendi wa kũmĩteithĩrĩria kũrũga ngerwa ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.